Thutha wa MC wa Witeithie Julius Macharia gwikio ngono muthenya wa ira agikuruhanio na mahitia ma gucora ngari yake maruri ma bururi undu umwe na mbica munini wa mutongoria wa bururi ri na nguo cia mbiraru. MC ni akinyirio igoti-ini na guthitangirwo mahitia ma kuna gicunji kia watho gia Cap 99 mari hamwe na ndereba wa ngari ino. Akiheana itua riake mucindania Noel Chanya Nyamori ni atuire MC kuhingirwo rumande kwa ihinda ria thikũ 5, akiuga MC ari na uge munene na angirekererio ni gutharario thuthuria ururathie na mbere. I find that there is indeed a legitimate fear that the respondent is likely to influence or interfere with the investigations. Itua riri riukire thutha wa mwena wa thitango gukihiwa kuri mucirithania ria MCO hamwe na ndereba wa ngari no kuhingirwo rumande nigo kumahotithia gutafanio thuthuria Baranginyo. Or in default, a prison sentence of 6 months. I'll therefore grant the application as prayed, respondents to be held at Juja police station for 5 working days to allow the police to complete investigations. Akiaria kuhitukira wakiri wake Ishmael Goringa augite MCO ni egufatairie kurekererio na bodi kuna ni egwitikirite kunyitanira na mwena wa thitango undu umwe na guthie ceceni-ini ya borithi ya batarania. Ona gukiri uguo wakiri maingi kama ugite kuringana na gatiba ya bururi gutiri watho MCO ekunite kumana na ngari yake gukoreshoretwo federa na maruri mangi ma thirikari akiuga ihitire na githitangirwo nario ni kuregwo ikirite federa no kirirukaga. Macio ndikuona mari mahitia magwo no kurugamia thitango tondu no korwo parliament kana bunge ni ahitikirie Ebrahim's Act ikiuga ministers, president, chief justice na speakers yeri a Senate na National Assembly nio magwo gukorwo makihuthira indo icio ta federa ngari-ini yao. MCO cio ndiraigua ni mbica kumandikireirie ti ati ni federa guthiete akiriribũkagia toria minister kana president yariribũkagia. Gukiri uguo ni ongerire kuga andu aingi bururi-ini makoragwo na nguo icoretwo maruri maya na gutiri kinya matacokagirio akiuga MC uyu arathitangwo arongoreirio hitia ria kunyururia mutongoria wa bururi iguru ria gucora munini wake ari na nguo cia mbiraru. Kihoto giake ni kiuritwo na njira ciothe tiga undu umwe tu ingienda kuga angikorwo ni maguthitangira MC ucio thiini wa kindu gitagwo Election Offences Act mamuthitange ndu awika campaign ihinda ritagireire ucio no guo watho uria njui aunite angikorwo no mahote kuonania atiriri mbica icio agwikirite na indo icio agukuite ni campaign ya gwikagira deputy president ihinda ritakinyite against the Election Offences Act. Ciro ru utanyitwo guthikiririo wa keri ga kiumia turorete handu-ini ha Kameme TV. Jitagwo Ngugi wa Gatua.